Tuohire thabarĩ nginya icagi-inĩ itiganĩte mwena wa Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na gũkũ kĩrĩa kĩroneka mũno ona ũtahungurĩte matũra-inĩ ngũrani nĩ ũthũku wa barabara. Kumana na kĩrĩa tuonire nĩguo ũndũ ũrĩa wa mbere tũririe aikari nao meitũrũra o ũũ wega. Ta kĩrĩma kĩna haga gatamaiyũ twendaga gũkuĩra ho mũrĩira andũ aya hakoragwo he horu biũ tondũ ona ngari rĩ itiambatĩkaga. Rĩu ta njĩra ceci itũ ĩthiaga kũ tondũ tũtigĩthondekagĩrwo njĩra. Gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩtuagwo macani na hau kabere rũhonge rwa macani rwa KTDA nĩ rwathondekaga barabara no rĩu aikari marauga nĩ matigirwo mehang'ie. Nĩ tũgiĩkaga mũno ũgakora rĩngĩ mũndũ nginya rĩngĩ ngari nĩ ĩgĩethirwo ya gũtwara mũrwaru thibitarĩ yakinya ĩgakora barabara ũrĩa ĩhana kwaria ma ũgakora mũtumia ũcio ateithĩkĩra bara. Twĩna thĩna biũ gũkũ Lari ona tũtuĩkaga nĩ twathuranire tani ndatigire mwana toro ngĩthiĩ gũthurana nigetha njoke njoke ndore mwana ũcio wakwa na rĩu one. Ici citũ rĩ tũkwenda macithamie tũtigũcienda rĩngĩ tondũ cithũkĩte ona ngari ona mũndũ arathiĩ kana tangĩmĩkua. Tiga gũthũka kwa barabara thĩna ũrĩa ũngĩ aikari a Lari mangĩenda ũrũmbũyanio naguo nĩ wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Kũringana na rũhonge rwa mathabu ma thirikari gũkũ bũrũri-inĩ gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana kĩa andũ arĩa mahĩtũkĩire gĩthomo matirĩ na mawĩra. Mangĩaga kũrũmbũiyo ũyũ nĩ ũtuĩkaga thĩna na ũgũmĩire nginya arĩa marĩ icagi-inĩ. Kumana na thĩna ũyũ andũ ethĩ a Lari maingĩrĩte mũtugo-inĩ wa ciũthi na kamarĩ. Athuri a itũra na aciari matikenagio nĩ mũtugo ũyũ thima andũ ethĩ marauga matirĩ na wa gwĩka. Ũngĩrora mũno rĩ anake aingĩ matirĩ mawĩra gũkũ bara ona ĩrĩa kũroranagwo wĩra na waititũ rĩ gũtirĩ mũndũ wa Nyandũ mawoirwo ona ũmwe. Na nĩ magecokia rĩu andũ acio maikara me idle no kinya magerie gũcaria kanyamũ mũndũ angĩrĩa. Athuri acio rĩ makoragwo makĩgiria nake gũthaka karata no matikoragwo makiuga specifically maigaga atĩ karata gathakagwo nĩ ici no rĩu anake acio rĩ angĩũkaga agaspot athuri acio mangĩũkaga magaspot magaspot mwanake ũmwe makaiga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ rĩ nĩ mũici araire kĩndũ kĩa ng'ania na rĩu cira ũcio no ũhote gũcirĩka. Taũni-inĩ ya Kagui nĩkuo andũ ethĩ macemanagia gũthaka mĩthako ĩtiganĩte ta puru na karata na marauga matirĩ na ũru na mũndũ. Nĩ ũkoraga anake othe me wĩra mũthenya mũgima nĩ gũgũtinda gũkũ puru gũtarĩ ona ona koguo kĩrĩa gĩtũmaga andũ othe macokanĩrĩrie karata-inĩ na gambling nĩ kwaga wĩ no kwaga wĩra no mũndũ ena wĩra wa kũruta rĩ ndangĩtindagĩra atĩ agĩũka ha. He mbia matwĩrĩire cia youth ciathire kũ ithuĩ maregaga gũtũhe nĩkĩ ta rĩu korwo ũguo ithuothe twĩ haha nĩ tũke twĩrwo ithuothe tũngane hamwe rĩ twandĩkwo matũhaigaire mbia icio tũtingĩthi mawĩra no twĩyandĩke nginya ithuĩ enyewe mawĩra. Tarĩ aciari nĩ matige gũcinyita ci njũru mabatiĩ gũcioya mahe anake wĩra ũrĩa mũciari wĩna mbeca he mwanake wake capital athiĩ ahingũre wĩra handũ ha kugaga atĩ puru nĩ njũru tondũ ĩgũthiĩ ũguo thirikari maita maingĩ tuonaga kũhingata gũkũ puru kana karata nĩ yũke ĩnyite anake arĩkũ acio hatirĩ ũndũ yamateithia tondũ yona yamatwara njera rĩ gũtirĩ ũndũ wathiĩ gũteithĩka. Magĩtabania mĩhang'o ĩno gũkũ thĩinĩ nja ya harĩa marĩ nĩ hĩndĩ barabara ĩrĩa aikari marauga nĩyo ya mbere njega ya rami gwakwo Lari ĩrathiĩ na mbere na gwakwo. Icigo nyingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge kĩa Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu irĩ na thĩna wa maĩ no mathĩna marĩa merĩ manene aikari maugĩte marenda makorwo makĩrũmbũyanio namo nĩ wagi wa barabara njega na wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na mathĩna maya merĩ nĩmo marenda thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na thirikari nene inyitanĩre nĩgetha makorwo makĩrũmbũiyo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Lari thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.